ati no turn on your notification angĩkorwo ndũ subscribe to make sure no wa subscribe. Nderitu ni aingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na atiga macambĩki na kĩmako kĩnene nĩ ũndũ wa ũcamba wake kuonania ndaragũagũa kana gũthaitha Samido na Karen Nyamu. This comes after Karen Nyamu kuga Edday is out of the picture na rĩu mũtũrĩre wake niwe na Samido na ciana ciao, kuona Edday ni athire USA na ciana na akĩmũtigĩra Samido roho safi na Edday akĩonekana kũrega gũthiĩ na mbere na polygamy kuria Karen Nyamu aragoretwo akiuga ati she was ready to share Samido, but for now it is her life and Samido's. Edday out of the picture. Edday kuona uguo ni agwete nenda ciake cia ũkinyanĩria kuria akorwo akirekereria ndeto ya ũcamba muno, ndũmĩrĩri ĩno ũcamba mũingĩ, akiuga ati rĩu tayari gwĩthondekera mũtũrĩre mwerũ, no matter what it takes, manifesting this tonight. I'm going to make a beautiful life for myself, no matter what it takes, nothing but prayers. Ũhoro ũyũ no akorwo gĩkenia macambĩki maingĩ mũno kuona thutha wa Mwaremwo Edday Nderitu akoretwo akĩhetũkĩra, she has come to this point ya acceptance na kuoya ikinya rĩu rĩa kwanjĩrĩria gwaka mũtũrĩre wake rĩngĩ. Na before caption ĩno akĩrekereria mũthenya ũmũthĩ, mũthenya wa ira, mũratawe ũgwĩtwo Sorani ni arakorirwo akĩhithũria mĩbango ĩngĩ Edday arakĩruga rĩrĩ tũkĩrorete uchaguzi mwaka wa 2027, na Sorani ni aragĩkorirwo akiuga ati Edday ahota gũkorwo agĩetha gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa Nyandarua. Ni ũrakĩona nĩ akorirwo agĩcokia after Edday arakorwo akĩongerera hashtag ĩngĩ besides ĩrĩa nothing but prayers, kũrĩa arakorirwo akĩta Mrs Nyandarua, na hau niho macambĩki marakorirwo makĩmũria ũrĩa Mrs Nyandarua atĩana nĩ mũronekana ta mũtiganĩte na Samido, na Edday tarakorwo akĩhithũria ati she is manifesting it na niaretĩkia ati with no time she will be the governor wa kũrĩa Nyandarua. Ndiũĩ we ta mũikari wa Nyandarua kana ta mũmemba wa Kikuyu community woya ndeto ici cia ati Edday Nderitu ni aramereria mata gĩtĩ kĩa governor kũrĩa Nyandarua atĩa, na andũ nĩ makorwo makĩonekana gwĩtĩkĩra ati Edday no ahote ku rise above her pain na akorwo akĩyoera gĩtĩ kĩu gĩa kũrĩa Nyandarua. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure no subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, subscribe.